Good, thank you. Nde gukinya Kirinyaga nyumete Kandara. Thank you kukena. Mandehe bruto, mandehe ihenya. Kirinyaga ndoka gucamania na muthuri gwitwo Mureithi wa Kagai. Andu Kirinyaga ni mumwe. Ni umwe wa andu aria mathomeire maundu ma utonga wa bururi. Ni umwe wa andu aria mataranaga uhoro wigie motonga matiganite na World Bank. Ni umwe wa aria mathiete thiini wa mabururi maingi guku thi makiana motaro megi uria mabururi macio mangiberegenya maundu na mabururi mau magia kindu. Ndiageri kuririkana undu wihoge kuyu kiugaga anga mundu ndio no taiguagwo kwao. Ndiageri gwiciria thimo yo thiaga atia mundu ungimeririkana ta ni anjire he mundu wiragwa anga ndaiguagwo kwao. Ndika ni mundu mugota igwoko kana ni murogi ndio no ucio taiguagwo kwao. Mureithi wa Kagai matigari ma Njirongi horo waku kwega muno ngavana neguo mwaka mweru ni mwega wagerete biu neguo thengi ni tondu wa guka na ni ndakena muno ni kunjita guku kwa Inoro tukiaranirie twirane horo wa ma ndirika kugia na mugeni kuma Kirinyaga mwaka uyu Kirinyaga ni kiega Kirinyaga hindi njirika guku ndiakwirie mboco ni ciarangirwo tene mboco mboco ni nange katwaragia horo wa mari Njirongi ndukioya Njirongi aragia horo wa wewe mware maragia uria kuri na ngigwita ni ndaririkana ni waririo horo wa handshake we mware maugire hinda ni Kinyu Raila na Uhuru makoro makigeithania meke handshake ona matagaithanitie makoro mari kindu kimwe bururi wagire riu no gukiona kiria kirehetwo ni handshake iyo Kenya magaithia andu akirinya magaithia andu akuria gwitagwo Musakuthi kuria gwitagwo gwa Kagai Kagumo kuria gwitagwo Kianyaga Wanguma gwitu na kuria Mwea guothe Kirinyaga ngaithi ni twaugite igeithanio tondu ni ciagirire na andu aria meraga Uhuru ndagageithania na Raila riu nio membere nio matongoretie na nio maramwira nio maramuteithia njira tondu gukaithia Raila tucoke tuthondeke haro na Ruto riu turauma irima-ini tukaingira ria ringi iriku na ko mundu arorigire horo wa tukonia ni tu mundu tusabu muno ni muigai wa Njorogoro ni rwimbo rwetwo tukonia tondu tukonia turugaga tugathie hare mbere twathiceirie Uhuru hare mbere piu twageria kuga Uhuru ni magaithania na Raila nginya mutumia wa kura gwitu njamba etagwo Martha Karua aturite tito ODM na niwe arugamirie kihoto riu tukonia tutugite Raila mategagaithania na Uhuru hindi ira Uhuru onire Gacira akionekanirwo akiona kweria andu aria maruga ngaithania na Raila nio me right rira magaithanirio uguo tukonia twokire tukiruga mbere riu andu acio nio marahitithia Raila Uhuru kuruithania Uhuru ringi na Ruto cio ni tho cia Kenya. Muthenya wa ira Mheshimiwa Ruto ni arerirwo ni atongoria matiganite ehere thirikari-ini alizaini umwe wale maratongoretie oro ni Mheshimiwa Maina wa Kamanda niguo gatheti ciroiga alizaini gukorwo ari deputy president wa Kenya tondu ndangigibuteka president angemubuta ni undu wa constitution korwo niwe ungika atia korwo niwe wirwo umutare ungimutara atia mbere ni ndirenda andu makurane Ruto na ofisi ya deputy president na akorwo ko mundu amenete Ruto ni amumene no ahegitio ofisi ya deputy president tondu ucio niwe munini wa president na bururi uyu wa Kenya na katiba itu ehete Ruto giti kiu na riu hindi ria twanjiriria kwaga kuona ofisi ya deputy president tukona Ruto ni kuhitia turahitia umuthi ni nie Kamau rucio niwe Maina Kamanda ni mundu egemeire mwena omwe uguo utaro wake ni wa guthekerera Ruto na katiba yo ni yamenyekete gitumi giria gatumite katiba yo thondeka uguo egitire giti gia deputy president ni undu uria andu mekagwo tene no uririkane hindi ya Moi deputy president meta vice president hirio mabutago thaa mugwanja ria arite na radio na TV ona mundu uwira o vice president namba igire cia bururi ukabuto uwira-ini utekumenya ukero by the way sacokia ngari ya thirikari riu tugithondeka katiba ndingitue gutara Ruto na te Ruto ndingitara deputy president ndingimwira atiriri ikarira giti kiu
tondu uhetwo ni katiba na nginya mwisho waku tamu ya kwithira. Ngatheti cirauga cieri na ciagiri uhoro uyu o Sunday ati hatire rutanganja president na deputy matire hamwe. Kiuria niri o mundu guthie njira ciake. Andu amatire hamwe. Ngatheti ikoiga deputy president William Ruto ni arari kuria Mombatha kiumia githiru akiaga kuheo access ya nyumba iria abatie guikara iria official nyumba ya munini wa president kuria agirwo guikara. Maundu maya matiari kuo tene 2013 gutiari yundu ta ici. Yundu ici ciarwo kana cioka na mundu gwitwo handshake. Toma thina umwe toguo murithi wa Kagai uroiga tukaingira thina uri ungi. Bururi uhana oguo ri ni kuga atia? Bere reke njuge atiriri bwana Kamau. Andu ara mangiaria uhoro wa handshake mami unge mukono kana mami kosoe mami rute mahitia ni mundu tani tondu no amionete ni ndamionete mbere ya kinye handshake riu njire tugeretie njire ria itagereire oguo ugaturauma tuma irima tuingire irima ringi gitumi ni undu wa riri tutingituika ati twanina thina uria urari kuo gatagati-ini ka Raila na Uhuru tucoke twikire thina ungi gatagati ka Ruto na mundu gwito Uhuru. Hindira ndaragia uhoro wa Raila na Uhuru ni magirwo ni kugaithania ndaugaga atiriri na andu makauga makona andu ara marumagira tukonia marumagira Uhuru uguo matangi mwira uhoro wa ma ndaugaga atiriri Raila ara control almost 50% ya Kenya na twamuigino turaigino 50% of Kenya. Riu ri Ruto Rift Valley yothe rumireire Ruto ni uronire hindi ya githurano mundu ena hinya muno ngavana aretwo Isaac Ruto making'ethanira na Ruto uyu deputy president akimwira we no ukuinuka na ni inukire. Riu haro eno twekera ya Ruto ni kuritoha muno tondu ti Ruto turarora ni no ngoro nditekwenda Ruto ni ati kundi mu supporta ka muno ti Ruto turarora muno turarora andu aya arumireire ri ma Rift Valley na ni ndi hana ta economist ngaira andu atiri maikie maitho kavere aya riu ri reke bwana Kamau nyambe ndikie hau maikie maitho kavere riu ndathie economy ndauga atiriri Kenya mwagirwo ni kumenya Rift Valley ni bread basket of Kenya na hau niho Ruto ari riria twage haro kuria na niguo kuna gikuyu na niguo kuna makalenjini ri andu acio ona oria andu aya manjaruo marehete thina ni undu wa Raila andu aria Rift Valley noguo mekurehe thina ni undu wa Ruto na kuu ni ku bread basket ona ni kama mwena uyu wa Ruto tondu wathukagia wa Raila wathukagia Nairobi uria wa Ruto guthukia Rift Valley the bread basket of Kenya tukugeng'ana gwitari tuona ni undu wa siasa ida cietagwo ni moi siasa baya maisha baya. Haya riu handu haha na ta muthuri wina atumia ri nitiguo he uria murari nake na kiongi ni oka na mbege ciake na ciana na ningira ku ningira nyumba iyo kana riri huthire ngerekano iho ngatheti-ini ngatheti irauga Ruto na Raila aheshimiwa irameta tigers ni reke ndimete miruthi ha hena muruthi uretwo Ruto muruthi mwiroreri unyite muruthi uretwo Ruto na hari na muruthi ungi uretwo Raila na miruthi ino yeri ni menyite ni president Uhuru no ni abatie kurekia muruthi umwe na muruthi uria arirekia na uri muhara agereki uriku bere nguga atiriri mugikuyu ugire ya ciara twiri ni ogithagia o twiri na Uhuru ndo araciara mahatha yogithagia no no wigua haha umwe ni gukoka aya matwire hamwe no Uhuru aramurehire kundu guciara twiri njoke njuge ati na hau ni akire wega by the kurehe Raila kabisa hau ekete sawa no maru ona tariu ri ndeto ici cia Ruto na Raila ni ndeto huthu muno bwana Kamau ni huthu na njira riri andu aya mangirekaniririo tuhuthire democracy itu na constitution 2022 mweri wa kenda githurano kiathira o inyuĩ guku ninyi mugatangaza mtukufu rais Ruto muthenya ucio kwa Raila ugakorwo no kiriro
andu ake aria othe marumagirira Raila no kiriro kana gutangazo mtukufu rais Raila Amolo Odinga kwa Ruto kuriro umwe atuike opposition uria ungi acoke atuike niwe mutongoria bururi ukuthi na mbere no uhoro wa gutuika ati turenda umwe atuike mutongoria na kuhinyiriria uria ungi hau ni hote na sawa otherwise Kenya 2022 twanendia kithurano tungiheo Raila turumirire njira ya kihoto ya democracy tu sawa tungiheo Ruto turumirire democracy tu sawa thini uria uho ni riri ni andu amwe kugeria kuhuthira watho kugeria kuhuthira mahinya maria mahetwo ni ite ciao mahinyiriria mwena umwe hau niho angerehe thini yes haya na no akiona riu kwa Raila kwina magavana maingi uramonire kuria githima kirugoria BBI mbere riu ndeto icio cia ngavana marathiuruka icio no njuge atiriri na gavana wa kwanyu ni umwe wao na no arauga ni aranyitithania Mount Kenya na mbere Kirinyaga ni amuremire nyume hau na ngiuga Kirinyaga ni amuremire ndirauririe uhoro wa mamu Kirinyaga uria kana mundu uria uinde siasa cia Kirinyaga ni oi atongoria Kirinyaga matingiikara thi hamwe women rep na gavana matingigaithania riu women rep ni mugicugu gavana ni mugicugu na mugicugu matingigaithania na wathi gukaithia mwenjaruo utige gwaku gukihia ukahoria mwaki kwende na mabati magaithania marageithania ni kibataiti wira urutwo atongoria maikaraga thi magacira uria ui Kamau kuruka undu ui nditoi na ni guka undu njui utoi na tondu mathurirwo makiuga ni thuti ri mathurago ni thuti makiuga tugaikaraga thi hamwe tugacira undu umwe magoka ndeto iria matangihota county government ni makare national tagari gutwira ithuĩ tutari a Kirinyaga wauga ati governor wa iguru ni aremetwo ni Kirinyaga riu athiete BBI aremetwo ni Kirinyaga ati kimuremete ati mbere ndikwenda twarie muno cia Kirinyaga no ndagike amwe ngugweta ni undu wa mundu aremetwo ni Kirinyaga ni undu wa riri mbere gutire thirikari kana kambuni engithie na mbere itanyitithanitie aruti ayo a wira gavana angiremo ni guikara thi na ma MP na women rep na tongoria aria angi gutire hindi angihota gutire hindi mundu angikoro ukuite akiri ciaku wiki utongoria bururi niguo haya he mundu uradumira message ndathi ungirora message iria ndatumirwo ni eroreri Inooro TV gaithikai namba ya message goko studio ni 22488 ati atongoria a Gikuyu ni magire mutugo muru muno mutugo muru wina atongoria a Gikuyu wa use and dump uyu atagwo Gaitho kuma Karatina use and dump so niguo mutugo ria wina atongoria a Gikuyu ukahuthira warikia kuhuthira ndigwiciria mutugo wa kuhuthira na kudampu ati ni mutugo wa Gikuyu cio ni siasa cio ni siasa mu siasa ahuthagira na ti siasa ni maundu maingi warikia kuhuthira kindu ri angoro ndurakibatara hindi engiri ukarikania nakio ungirora siasa iria ikuo Nyanza cia Raila ndungiaga andu aingi muno miguna kaya nako miguna to central ungithie Mwambatha ungikora kuria atongoria mari kuo tene mahuthagirwo na matikuo o undu o ihinda riaguo hindi ria wona mutongoria atiga kuhuthirwo ni ihinda riake ni riahituka ngiriki njuge atiriri hau bona kama njuge atiriri Central Kenya na no nginya gukorwo hindi ya Matiba na Mwai Kibaki ni gwakoragwo gukithima no hinya riu kuna mundu ugwitwo Mwangi wa Kionjuri kuna mundu aretwo Ani wa iguru ni gutindikwo aratindikwo Mwangi wa Kionjuri ni mundu mukura korwo wira-ini no riu Central Kenya ri thutha wa Mwai Kibaki kuritaya na Matiba nake ni ehutire siasa amwite ni mathire thiri niguo kuretha mutongoria na go sawa ndagika mwico ni gukuoneka mutongoria wa Central Kenya niguo murithi wa Kagai we uri ta mundu wa economy wa maundu ma economist ri uguo thaici kurire ni kuga ati hari utonga wa bururi uguo riu kuri thaici kirera kiu kiri kuo kia kiuteti kirera kiu kia BBI kirera kia referendum kirera kiu gikuo ati president matiri hamwe na deputy wake uguo ni kuga ati hari economy ya bururi mbere gutiri undu muruta waka ugetharagia tikana hindira tene tu primary school ri
twathiururukagia kiharo tukiragwo atiri nyambaga kondo gakwa twathiuruka tukamba kondo kau tukamba wone ngiambura ugacoka tukathiuruke tukathogothania ucio niguo gwitagwo wana riu turathiete tugathondeka ngeithi ici hindi no Uhuru magaithanirie na Raila tugathondeka na mabururi nginya ma investors makona Kenya ni kwagira tondu ni twanjiria kuona thina ungiuma ku Raila na Raila ni manyitana na Uhuru riu hindi no tweciria ni kwagira haro eno ya Ruto yoka uguo riu turambire kondo gaitu turamba one ngiambura riu ni kwamburania turamburania riu ni kuthogothanite na economy riu ma investor ni manjiria kurora makauga 2022 Kenya mbarere gakorwo kuo ya gisiasa tutingimenya uguo nduka invest Kenya riu wetere nginya 2022 riu ni guthukia turathukirie yani nicio cietona githungu zero sum game riu ukathie makinya mana mbere ugacoka makinya matano thutha manyera mai macio kande makuru haya mundu gwitwo ino ni akawaru ati njitagwo Moses MCA Gachagiro muthukitie miaka 10 ya Uhuru na campaign itare na kureire kuma Uhuru wathurwo ria keri mwambiriria campaign cia 2022 mureciria Uhuru ndarona uguo agikorwo ni mwendaga miaka 10 ya Ruto mwaregire gutia miaka 10 ya Uhuru ni tondu wake mwitemengeri ndoragia ikihoha njitagwo Moses MCA kuma Gachagiro mbere njuge atiriri ndeto cia miaka 10 ya Uhuru na 10 ya Ruto hau nie ndiho nie ndi kihoto-ini na kihoto ndirauga atiriri tungirumirira mutaratara mwega wa siasa na democracy na katiba ya Kenya ituhe President Raila Amolo Odinga nie ndi sawa tungirumira mutaratara ucio ututware ku mundu ureto William Samoei Arap Ruto nie ndi sawa joke hau ndiuga atiriri President Uhuru Muigai Kenyatta ni president wa Kenya haro ria Kenya gutire mundu amurehereire ni wange methondeka kana amekere betru uguo tutige kuga ati tureka Uhuru hapana Uhuru ni president niwe he is the chief no atarakihe uthayo wa wira riu ni andu akene wachio ona ndaigure ore Kaparo ore wale speaker wa bunge akiuria news ine chitu ndarahe uthayo no wa Kikuyu mnauliza rais wenu nini ndarahe uthayo ni ndu Uhuru atari ithayo wa kuruta wira no ithayo ni kindu gia bata muno thayo wa meciria mundu akiruta wira kai thayo umaga ku kwagagio aragagio no president ni atongoria reke ngwire thina hari ori ni tanga na kieleweke njugaga atiriri wa muru ucira ta wa mwe neguo Uhuru karona ugio muthi atiriri ndathie kuhurana na ungumania mwena wa kieleweke ndathie kuhurana na ungumania mwana wa tanga Uhuru ndangiaga ukoma toro no riu maundu mekanio andu makonaga atiriri andu ni ndikorona siasa icio cia kieleweka na tanga ni nginya ria nugamite nugamaga na independence na nugamaga na independence tondu wa na ucio wa ciama icio ndiwendaga riu ngauga atiriri kiria urona gukigia thina ni ungumania uroneka tora huthiro ukahura mwena omwe wa Ruto handu ha kurora mena yeri mundu tariu muthuri ugwita Moses Kuria aranyitirwo ona tukienda akuga kana arari na maundu kana ndarae na matondu ithu tutingimenya tondu ithu tutire thigari ni ukarora ukona hena kaundu na Moses Kuria atwira ati ndiranyitwo ni undu ni ndira support Deputy President William Ruto kuna njira nyingi muno cia gucinda Ruto no gucinda Ruto na kuhuthira thirikari na nguvu niguo kumuhe sympathy neguo haya thengio mundu gwitwo Zack Maina kuma Jujaga itheka arauga ngerekano yo urarehe ni njega na miruthi iyo yeri president afatie gutuma yendane na uhinga uria nyonaga ni ati twerirwo ni thayo warehwo Kamau ungiciria gutwara mutumia ungi gwaku ufatie either wambe warie na uria wi mucii umwira na ndira kuhikiriria kana ndira kurehe mutumia ungi na ungiona ni ekurega na utue no ukumuinukia basi urugameta muthuri especially akorwo hena ciana wiguithanie ciana ciothe na ndukonie ciana ici to ciendete gukira iria ingi no rugameta muthuri wa mucucu na uge atumia acio eri ni aku wale mwone uguo mwaki uria ugugia kana umenye uria kuhoria ucio muthuri araria kihoto koro ni
Mwai wa Kibaki president umuthiri Yes. na niko turageria gutara president witu tondu tumwendete twehitie ndeto cia tukonia andu ara mendete Uhuru mamwiraga uhoro wa ma koro ni Mwai wa Kibaki umuthi angira Raila wewe basi enda kwa wananchi, wewe Ruto basi enda kwa wananchi, yeyote atakayechaguliwa Kenya itaendelea mbele. Niguo noti kurehe mutumia ungi mucie uria we mucio mwire we toka enda we toka umugwechia keci kioje ciothe maboxi ma malado indo ciothe cikioje ukimwiraga athie ndagigithio roguo aibuyo marandu mareka Ruto na ni andu aibuyo mareka Ruto magirio ni kumenya oguo njugire ati kuna Ruto na kuna deputy president. Hindi ira tweka deputy president wa Republic of Kenya aibure ni Kenya tureka aibu na ndagika ya mwisho ri ni kumwaka turamwaka tukiugaga ati ni kuturamwaka niguo thengio muno kuda tumae to homo kero hanini twacokereria ni ngorora ndumiriri iria muratuma guku studio kwitukira 2248 audu mwena ya Kawaru twina muriithi wa Kagai ona kana independent thinker kuma kuria county-ini ya Kirinyaga. Irungu wakoge ni ndakuona uria uroiga na bururi wena wiyathi bururi wena democracy ya mundu kuyaria no ni nyendaga muno mundu randika SMS handũ-inĩ hake na oti handũ-inĩ ha ithuĩ ukiandika message uga nie hakwa ta Kamau nie Kamau dead no ndukauga ithuĩ tondu ndigwiciria he mucemanio ucemanitio ni community kana ni ruriri rukagĩa na murugamo wa undu au ni wanda mageragia kuhingisa andu kugaga ithuĩ mundu ni ugage mundu augage aragia we mwenyewe no ndukaragia handũ-inĩ ha ruriri tita guko kumagwo ni turacokereria.